When the production is low, GMR is impossible. Are we together? Hamwe ginya hau. Mabũrũri marĩa mahotete kuheana guaranteed reserve price rĩ nĩ ta mabũrũri marĩa mena kahũa kaingĩ ta Ethiopia, to mena kahũa kaingĩ mararuta 171 million tons cia kahũa. Ithuĩ twĩ 35. 35,000. Ndiranĩrwo million, 35,000 metric tons. 1984 nginya 1987 rĩ hindi nĩguo twarutaga kahũa kangĩringithanio na kau ka Ethiopia. Hindi nĩ tũngĩahotire GMR. No ndagĩka ĩno rĩ our volumes are so low. Maciaro maitũ nĩ manini mũno ona tũkĩendaga tũtingĩhota ku guarantee. Twĩ hamwe nginya hau. Twĩ hamwe. Number 2, tura guarantee nake na agũri a kahũa nĩ tũramaingata. Do you know kuma rĩa twathire Meru agũri aingĩ a kahũa nĩ maregete gũthiĩ auction ya kahũa. Ona ngĩrora ngathĩti ciraripoti atĩrĩrĩ low volumes at the auction. No sale. Mararĩ na 231. Mũnara wahingũrwo rĩ marendirie ngũnia 3,000 na mamenyete kwendia ngũnia 20,000. 3,000 rĩ nĩ kuonania agũri matirĩ kuo tondũ he kĩũndũ tũrekire na kiari kiega na twaminaga wega no uria turaki execute rĩ kirahana ta kiamakia andu amwe marora andu mora rĩ thoko igatharara riu ona tukiendaga rĩ ona tungika atia rĩ tutangiamba kugia na stabilization ya thogori ya kahũa rĩ ndirona tugi succeed. Koguo ndirenda atiriri nigetha murimi ndagateme kahũa ta karia gakwa rĩ nigetha murimi ndagateanirie kwanja riu ndagika ĩno tondu niguo twagwo nigukorwo twi kahũa-inĩ ithuothe ta riu gwakwa nĩ ndĩraita lime nĩ mũmĩũĩ ĩrĩa twĩtaga nigetha tũthondeke tĩri gwakwa nĩ ndĩraita lime no ndĩraita tondu rĩrĩ ndietereire mbeca icio cia kahũa ndĩna ingĩ ngĩhũthĩra no nĩ kũrĩ mũrĩmi ũrathikĩrĩria ndagika ĩno utangĩhota kũgũra ona tũkunia twĩrĩ twa lime aite kahũa-inĩ gake tondu ndarĩ kĩndũ arĩhĩtwo nĩwe nĩkĩ tondu tene rĩ mũrĩmi ona ngĩrahũtire rĩ arathi akagĩra ka advance kũrĩ mũndũ ũrĩa magũragĩra kahũa rĩu ka advance kau rĩ tũtirakĩrengire rĩrĩa tũrathire Meru tũroiga gũtirĩ mũndũ wendagia kahũa ũgwĩtĩkĩria kombithia arĩmi rĩu maragĩkomberwo nũ gũtirĩ nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ harĩa njikaraga niĩ ndĩ ta mũrĩmi na ndĩ ta mũjumbe ũĩ maũndũ ma kahũa rĩ twĩmenyerere mũno tũtigaite tũkĩonoria tondu rĩrĩ Jeff ndatũraga metha-inĩ ĩno na microphone-inĩ ĩno mwaka wa 2002 tũgĩka reforms twetaga coffee liberalization okorwo no mũririkane hĩndĩ ya Kibaki tũkĩnegena tũrĩ na Kebi wa Gĩtũra gũkũ tũkĩnegena na mheshimiwa Mwenje ũrĩa wahurũkire Ngai aromũiga hega hau atũrĩte na ndĩrenda gũkwĩra reforms twaciaria icoka igatuĩka hathara kũrĩ mũrĩmi mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nake araingĩra 2016 turanegena tũraiga nĩ twarehe coffee reforms mũrĩmi nĩ ateithĩkire hingo ciothe twaria ũhoro wa reforms twaragia ithuĩ twĩkagĩra tai na thuti tũgaikara boardroom no tũtihotaga kũ-involve mũrĩmi atwĩre exactly nĩkĩ arenda ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtuaga nĩ tũramenya ũrĩa mũrĩmi arenda ona rĩu reforms icio tũraria twĩmenyerere mũno Kibaki arĩho tũtiateithĩkire Uhuru ararĩho tũtinateithĩka ona President Ruto na Rigathi memenyerere mũno tutikarie reforms na twandike in paper na tuthondeke mawatho bunge tondu tiria mbere guthondeka coffee bill nĩ thondeke nyingĩ Professor Kea ũrĩa wa reforms rĩ tiria mbere kuheo wĩra atuthondekere task force report na ikarutwo no kĩrĩa kĩgagaga nĩ rĩrĩ no mwene kahũa mũrĩmi mbeca cia mũrĩmi rĩ ciranengerwo mũndũ ũngĩ nĩkĩ tondũ ndaigua tũrenda atĩ gũcokia Coffee Board of Kenya tucokie CBK ĩrĩa twaregete haha njikarĩte haha arĩmi makĩmĩrega makiuga matikwenda kũrengagwo 2% ciarengagwo cia research 2% ciathiaga ngakũ 2% anga ciathiaga kũ ũngĩririkana tabulation ĩyo arĩmi makiuga nĩ manoga nĩ kũrengagwo kĩ mbeca icio twĩmenyere tũtigacokie ningĩ Coffee Board of Kenya tuigire mũrĩmi ũyũ already mũhatĩrĩrĩku mũrigo ũngĩ twĩmenyerere tũtikere arĩmi aitũ matware kahũa KPCU twamenya wega arĩmi nĩ marĩ gathirĩ kao gatarĩ karĩho gatũraga KPCU ndĩroiga atĩrĩrĩ reforms are good niĩ ndireganĩte na reforms tondũ maũndũ marĩa twaragia nĩ ma mũrĩmi no implementation ĩrorwo wega tũtigaite tũkĩonoria